vile naweza panda kwa juu. Unaweza panda. Peana kamera utadia hapa. Twende pale. Tutafanya free. Acha pande hapo. Tutafanya free. Yuro kami ayah kita gini. Lukiro kan. Sasa saidieni kina mama, wazee wasaidie kina mama kuleta sasa sanduku hapa. Itai wega napi. Wengine hivyo wako sawa. Ingwe kirie guthira aro guthaithana nario ihinda rikinye yake hana maithori njuthiririe kabiru karathi mũrũngarũ wa ngoro ciarĩa theru wakirie kwamba matuko maithirĩro no marĩa tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye no wakirie njũthĩrĩrie kabiũ karathi gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ona thi iria ya mbere ni guthenga ciathengete igathira iria riria inene nario rigakiaga ingi ngiona itura riria itheru Jerusalemu iria njeru rigikuruka rikiuma iguru kwi Ngai ritagathagitwo ta muiki agemeirio muthuriwe na ngiuga na ngĩigua mũgambo mũnene ũkiuma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa ũnene ũkiuga atĩrĩ gĩtũũro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake nake gũtũrania nao na matuĩke irĩndĩ ciake nake Ngai we mwene arĩikaraga o hamwe nao arĩ Ngai wao nake arĩgĩagia maithori mothe maitho-inĩ mao nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa ona gũtirĩ hingo wacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana oruruo maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengetio magathira nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene akauga atĩrĩ gũtũma maũndũ mothe matuĩke merũ nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ andĩka nĩ gũkorwo ciugo icio nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ
maundu macio ni marikitie gukinya ni alpha ona omega kiambiriria ona kirikiro uria unyotie kumuhe mai magithima kiria kia mai bari muoyo na ndimuhe tuhu uria utoranitie niwe ukagaya maundu macio na ni ngatuika ngai wake nake atuike mundu wakwa Choroge jena athiururuke na athiururuke hale na watu wajitie nguvu. Sasa ni wakati wa kujitia nguvu. Ndenda Njoroge uthi haria wonio haria kuhingurira ithanduku rianjie guikruka ikaguo Njoroge tondu ni gubatie etikira na hinyo uheanwo ni Ngai. Nyita hau Njoroge, nyita hau. Oya nie Magdalene Njoki wa Mburu nigutu anduite cira ati ni nguthie ndigana na thi onake Ngai wakwa agetikira oro uguo ni kaba ngumo njega gukira maguta ma goro maria manugaga wega ona muthenya wa gukwa gukira wa guciarwo ni kaba guthie gucera mucii wikiriro gukira mucii wigikeno ni undu gikuo nikio kininaga andu othe na waria me muoyo no mature maririkanaga ciugo icio maigwa itanarama thi tondu mundu uria uciaritwo ni mutumia aikaraga o ihinda inyinyi na ni iirwo ni mitangiko. Nituhe rwimbo hau o mundu iria Jesu agaoka agire manage amanage andu aria anakura mathera tanjata wachungaji wote wapatiwe mchanga. Tajata otaya kiwari nogumaga takara managi make twana tutu twendete mukuri ninyue mwimanagi managi make magalera
ngai mwene hinya wothe nienda ni undu wa tha ciake nyingi kuoya roho wa ndugu ino itu yakwa Magdalene Njoki iria twendete ni undu ucio nitwiga mwiri wake tiri-ini, tiri ni ucoke tiri na muhu ni ucoke muhu na rukungu ni rucoke rukungu na turi na kirigiro kiama gia titheru ati mundu ni akariuka one muoyo utagathira ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo uria ukagarura miiri ino yitu mithuku ihanane na mwiri wake wina mwago ni undu wa mawira maria mena hinya matumaga mundu atorie indo ciothe cia thi. Riu ihinda riri ni ngwenda Njoroge na ciana ciake marekwo moke hau na ni ngwenda Njoroge neo giciko. Njoroge oya giciko kiu o uguo kiri wiyumiririe, ndirenda wiyumiririe, oya giciko kiu uthike mutumia waku. Ikia tiri Njoroge, ikia tiri witikire uguo niguo kuri uthike mutumia waku. Ciana ciake nacio ithio hau manengere na giciko. Ni nyenda mundu akaigua ni athikana. Chukua hiyo kijiko, jitie huko, msaidie vizuri, weka mchanga. Kubali mami na ujitie nguvu. Be strong in the Lord. Patia kijana pia na huyu. Haya, shikeni hapo. Haya, rusheni mchanga, mzike mama yenu. Thank you. Aria maciaranĩirwo na Magda ndirenda onao meyumĩrĩrie, oya itĩri wapatie wako hapa, manengere tĩri, oya na gĩciko o ũguo kĩrĩ itikira. Thank you for the strength. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Tusaidie hapo ashas. Kwa vizuri. Saidieni vizuri hapo kina mama. Ndoa hiyo kitambaa ya kanisa hapo. Funike na hicho kitambaa. Haya. Nataka hawa wengine. Haya, Tayas giciko negere haya. In. Haya, my sister, we umie. Get strength and do so because it is supposed to be done so. Asante kwa sababu ya nguvu. Ini. Tekera, thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Nenda family ya beiganie. Ini. Family members moke na mwitikire. Asante ni thegio maitu ni tondu wa kugia na hinya. Thegio maitu. Wapatieni njia wale wangependa and allow people rekei aduma mourn because it is healthy. It is healthy to mourn. Thank you. Asanteni familia. Thank you mugia na hinya na mweyumio uguo mweyumitie. Thank you. Netoga semani yako iyo kwa Yesu. Netoga semani netoga nageire witu umusoka gerie moera tondo newendo wake mwene utuma tukenagio igoro kwa Yesu nitugasemania. Haya, sasa tukitoka hapo kwa mama wa kanisa juoni tumia kanitha ni maheo mweke aramena itaibaya moke mathikio mwema nyimbo njega ma iria ciandu aria theru ona mo maroho
wamama wa kanisa kwanza, wale wako na vitambaa waje hapa mbele. Atumia wa kanitha na mena itambaya kai etoga semania kwa igoro